amukerogoci, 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 Ngai munene. Amukerogoci, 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 Ngai munene. Niĩ nĩndĩrakũinĩra, ninge ngakũgoca, ninge ngagũthathaiya, amukerogoci, Ngai munene. Wanjĩrĩirie kũina atĩa? Okay, niĩ kuma ndĩ mũnini rĩ, ndekorire kanitha in short, Krisco Church. Kuma njerwo ndirĩ ndanyua njohi, ndirĩ ndanyua thigara. Nĩ maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra, na maũndũ marĩa andũ marahĩtũkĩra nĩ matũmaga ngorwo ngĩhe hinya na ngaina kũringana na ũrĩa andũ marahĩtũkĩra na ũrĩa maũndũ mahana. Tondũ kũhĩtũka nĩ gũtũmaga mũndũ, tondũ nĩ ndirikanaga amũkĩrogoci rĩrĩa mwana ũyũ akinyĩte handũ ngona ndĩrona ndĩramũtiga na ndiramũtiga, ndarĩ gatagatĩ-inĩ. Hakinya rĩngĩ Ngai amũkĩrogoci. Geithĩka mũno mwĩroreri wa Gĩkeno TV, haha nĩ harĩa ndĩmwĩraga kaingĩ gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra na wenda no ũkene o mũthenya amu ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ya kwĩitũrũra na nĩ twacokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndĩrĩa gũkũ ũguo mwena wa Lanet. Okorwo ndũkĩrĩ ũrakĩ-watch my previous video, nĩ twakorirwo tũkĩaranĩria na family ĩno ĩkĩrĩ haha. Mũthuri wa nyũmba ĩno nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ ainaga, na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo tũkĩmũhe kanya kau akorwo akĩ-explore talent yake, akorwo agĩtũinĩra hanini, na okorwo ũkĩrĩ hau ũguo no ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria mwena ũcio ũngĩ wa gũkorwo agĩthiĩ studio na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte, o ũrĩa angĩkorwo akĩnyitĩrĩra taranda yake. Na platform-inĩ ĩno nĩ tũretĩkia atĩ nĩ agũkorwo akĩ-explore. Na nĩ tũgũkena waigua ũkĩinĩra kĩrĩa ĩtiguo ĩni. Amba ũmageithie rĩngĩ kwĩ andũ marakuona rita rĩa mbere, ũmere wĩtagwo atĩa, wĩna rĩtwa rĩa ũcani? Njĩtagwo Kens. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Jackson Maina kana Kens Production. Rĩu nĩrĩo rĩa ũcani? Ũcani Kens Production, na nĩndĩendete mũno tondũ ndĩtanĩtie na mwana wakwa tondũ wĩtagwo Kens, aikarĩte thĩ haha na niĩ kau kangĩ kena kũu thĩiniĩ. Ũcio nĩwe ndĩtanĩtie nake tondũ nĩnyendete Kens Production mũno na ndĩ mũini, nyĩmbo cia kĩgoco, nyĩmbo cia kũgathathaiya Ngai ciothe nĩ nyinaga. Nĩmũĩ rwĩmbo rwaku? Unajua wimbo yake? Sijui, lakini hata mimi tutaimba tu na yeye, nitang'ang'ana. Tutaimba, lazima tumsifu Mungu. Lazima tumsifu Mungu, nitamshika mkono, kazi ya Mungu lazima tutafanya. Kwa sababu kuna kitu shetani anakuanga amefinyililia kwa hii nyumba. Sisi ni ndungataza ya Mungu. Tutakuja kuimbia Mungu tukiwa na familia yangu. Rĩmwe ngoma nĩ arehaga, ndiũĩ kana nĩ ũkĩa aka make sure kwĩna a lot of ihĩngĩca nyingĩ mbere ya mũndũ nĩgetha ndagakinye kũrĩa Ngai augaga nĩ agakinya. No nĩ twamũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩndĩretĩkia atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩteithĩka. Okorwo mwĩroreri ndũkĩrĩ ũrakĩ-watch my previous video, family ĩno nĩ ĩgereire moritũ maingĩ mũno. Okorwo ndũrĩ wakorwo ũkĩgĩa na mwana mũrwaru kana mũndũ mũrwaru wa hakuhĩ nawe, mũgakoma thibitarĩ nake mĩeri yahinga 6, gũtirĩ ũndũ ũĩ, tondũ ndĩrakwĩra nĩ ruo rũnene, handũ hakinyĩte nginya mũtumia ũyũ ageciria ũrĩa angĩrũgũga kuma ngoroba igũrũ akorwo akĩgwa thĩ na kana gake, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera, gũtengwo nĩ andũ a mburoti, andũ a itũra, ona andũ arĩa nginya arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ tondũ rĩmwe thĩna ũkaga ũkariganĩrwo, ũgagũte yani mũndũ nginya mwaumire ndemwe akona ona ndũrĩ wanyu. Story ĩyo no mũkorwo mũkĩ-watch my previous video nĩ ũkuona rũgano rũu ruothe rwa family ĩno, na ndĩretĩkia atĩ wahutio hau ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũmũthĩ tuga tũrenda gũkorwo tũkĩina tũkĩgoca Ngai na tũkũringithĩrio rwĩmbo nĩ mũini ũkĩrĩ handũ. Njambe ngũrie wanjĩrĩirie kũina atĩa? Okay, niĩ kuma ndĩ mũnini rĩ,
ndekorire kanitha in short Kirisco Church kuma njerwo ndirĩ ndanyua njohi ndirĩ ndanyua thigara ndekorire kanitha na ngĩnyita ũguo njũĩ atĩ kanitha nĩwe maũndũ mothe na ndathiaga na ndeheraga na andũ manyua njohi na ndingĩnyua tondũ nĩ ndoĩ Ngai nũ koguo ndarĩ mwamũre kuma tene na ndainaga ndĩ mũnini mũno cukuru nĩ ndetagwo ndainaga cukuru ĩtagwo Lemco Primary School ĩha Thayũ kana ĩha Kabatini Center mwena wa Bahati Nakuru North nĩ ndainaga hĩndĩ yothe ya CU kana hĩndĩ ciothe tũraina harĩa mbere nĩ ndetagwo so ũndũ ũcio nyumĩte naguo kuma kũnene ndĩ mũnini nginya thaa ici nĩ ndarutĩte CD yakwa ũrĩa gwagĩthire gũgĩthiĩ ĩkĩũra koguo ndingĩririkana nĩ njũĩ nyĩmbo no nĩ ciabutĩkire na nĩ ngĩrutarutĩte ingĩ. Rwĩmbo rũgũkagĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ũkorwo nĩ wandĩka rwĩmbo nĩ rwaku? Nĩ maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra na maũndũ marĩa andũ marahĩtũkĩra nĩ matũmaga ngorwo ngĩhe hinya na ngaina kũringana na ũrĩa andũ marahĩtũkĩra na ũrĩa maũndũ mahana tondũ kũhĩtũka nĩ gũtũmaga mũndũ tondũ nĩ ndirikana amũkĩra ũgoci rĩrĩa mwana ũyũ akinyĩte handũ ngona ndĩrona ndĩramũtiga na ndiramũtiga ndarĩ gatagatĩ-inĩ hakinya rĩngĩ Ngai amũkĩra ũgoci ũrĩa kũrĩhanaka kana kũhanĩka amũkĩra ũgoci ngĩruta rwĩmbo rũu. Nĩ mũini ũrĩkũ thĩinĩ wa industry wĩriragĩria kana ũkauga Ngai no nyende ti wega kũhanana na mũndũ nĩ mũndũ uniqueness yake by the way no nĩ harĩa ugaga Ngai rĩrĩa ũkanginyia harĩa mũini fulani akinyĩte nĩ ngagũcokeria ngatho. Nĩ mũini ũrĩkũ ũkũ inspire thĩinĩ wa industry ya ũini? Thĩinĩ wa worship kĩcoke mũini wa gũthathaiya Ngai nĩ Eunice Njeri. Eunice Njeri nĩ nyonaga akĩina wega tondũ nyĩmbo ciake nĩ cikorwo na tuge angĩ mainaga wega no ũrĩa kũringana na ũrĩa araina rĩ ũkona hinya ũrĩa aratũmĩra na ũrĩa arathathaiya Ngai nĩ tarĩ me hamwe nake yani nĩ tarĩ aramuona nĩwona tondũ araina erutĩire na ngoro yake yothe na kĩrĩa araina nĩ kĩrĩa andũ marahĩtũkĩra so nĩ nyendete mũno. Thĩinĩ wa kũ dance mũndũ nyendete mũno nĩ ũyũ gwĩtwo ũyũ tũmĩtaga atĩa ũyũ dance agĩtũmĩtaga atĩa ya GP kũ dance ndĩmwendeire no kũ dance nĩ ha kũ dance nĩkuo kũngenagia mũno tondũ kũ dance gwake dance agi we na ndĩmũringanithagia we na mũndũ ũyũ wa Tanzania tũmĩtaga Rose Muhando our Rose Muhando tondũ ma dance agĩthiĩ yani power energy yani hinya ũrĩa aratũmĩra rĩ ũkona mũndũ ũcio araina mind ciake all his mind all the hinya wa yani strength yake yothe erutĩte rĩu kũdancĩra Ngai kũringana na ũrĩa araina. No ine take no ngerie no nyine nĩ ũgũtũinĩra ndũgathake na niĩ twere kana no wĩkaga challenge kamwe no nyine no gĩkũyũ kĩnemaga kidogo no nyine worship gũthathaiya Ngai nĩhotaga kũina gĩkũyũ gũthathaiya Ngai no kũgoca nĩ kũnemaga hanini no kuabudu naweza sana worship I love. Wow nĩ twakĩigua macio mothe rĩu ndĩrenda tũringithĩrie rwaku amũkĩra ũgoci it's a worship song ona niĩ nyendete ku worship hope nĩ ngũ flow naguo. Rwĩmbo rũu rwĩnagwo atĩrĩrĩ amũkĩra ũgoci rugaga atĩrĩrĩ amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci Ngai mũnene amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci Ngai mũnene niĩ nĩ ndĩrakũinĩra ningĩ ngakũgoca ningĩ ngagũthathaiya amũkĩra ũgoci Ngai mũnene we nĩ wagĩrĩire ningĩ kwambarario amũkĩra ũgoci Ngai mũnene amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci Ngai mũnene we nĩ wagĩrĩire ningĩ kwambarario amũkĩra ũgoci Ngai mũnene.
Wow. Nginya nĩ tũkwambĩtie kũrikĩra. Hey, wow. So you are a very great worshipper na Ngai nĩ agũgũtwara kũnene. Na niĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ, he pastor wanjĩrire atĩrĩrĩ, my pastor, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ atĩa Ngai ndangĩkũhe rwĩmbo arabu akũime cia gũthiĩ studio. Na rwĩmbo rũu agĩkũhe nĩ arenda mũndũ ũngĩ atuĩke wa kũrathimwo akĩrĩ hau ũguo. Koguo ndũkarore kana mũtũrĩre ũrĩ naguo ũmũthĩ, werora rũciũ rwaku na kĩrĩa Ngai akwĩigĩire no nginya na kĩrathimo gĩaku gĩtingĩtuĩka gĩakwa, gĩakwa nĩ gĩakwa na gĩaku nĩ gĩaku. Koguo ona nĩ wega we ũkĩrĩ hau ũguo mwĩroreri, ti wega kũimbaga nĩ tondũ wa irathimo ciene, tondũ kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ gĩtingĩtuĩka gĩaku, nakĩo gĩaku gĩtingĩgĩtuĩka kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo nĩ wega tũkanyitanagĩrĩra na mwanake ũyũ tũkorwo tũkĩmũteithia nĩgetha akorwo agĩthiĩ studio, njata yake ĩtuĩke ya gũcangarara. Tondũ rĩmwe ngoma okaga akahana nĩ ta arahumbĩra akona atĩrĩrĩ nginya nĩ ũraga bithi ya kũrĩhĩra ciana. Koguo ona cia rwĩmbo nĩ rũkuona. Ona rĩu ona ndũngĩciria ũhoro ũcio. No, the one thing I have loved about this family, bado no mũrũgamĩte na Ngai na no mũmũgocaga. Wĩna rũngĩ tũine tũkĩrĩkĩrĩria. Gĩthwaĩri inagwo fadhili za Bwana naimba milele, ama kana nyine rũngĩ rũinagwo atĩrĩrĩ, nitaitia roho yangu juu yako. Rũinagwo atĩrĩrĩ, nitaitia roho yangu juu yako, naye atawatangazia mataifa hukumu. Nitaitia roho yangu juu yako, naye atawatangazia mataifa hukumu. Nitaitia roho yangu juu yako, naye atawatangazia mataifa hukumu. Vijana nawaambia msisumbukie ya ulimwengu yote yatakwisha. Vijana nawaambia msisumbukie ya ulimwengu yote yatakwisha. Nitaitia roho yangu juu yako, naye atawatangazia mataifa hukumu. Wow. You have amazing voice na Ngai nĩ agũgũtwara hanene. Wagĩa tu voice coach oro hanini, you are that one person that you can do great in the industry. Na Ngai nĩ agũgũkinyia hau. Thengiũ mũno, nĩ ndakena mũno nĩ kũmũcerera na tũtiagĩkorwo arata nĩ tũgũkĩarangia. Thengiũ mũno guys, mwĩroreri wa Gĩkeno TV nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũkwaragia na family ĩno tuma gũkũ mwena wa Lanet, kaunti ya Nakuru. Na okorwo ũrĩ na ũteithio wothe ũngĩkorwo ũkĩnyitĩrĩra family ĩno, maikaraga haha marĩ ciana ithathatũ na aciari ao erĩ, no kamwe nĩ gakorirwo gakĩhurũka, kana tũrakorirwo twatarĩrio thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere. Na koguo namba ĩyo ĩkĩrĩ screen-inĩ no ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra na njĩra ĩyo ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha makorwo magĩcokia ciana thukuru. Rĩtwa ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia, niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple M Favored, no kahoma kanini tu kanjikarĩire, koguo nĩ mũrarigwo atĩrĩrĩ thauti yakwa ĩthire kũ. No nĩ gũcoka. Amen. Bye bye guys, till my next video.